Tũgathiĩ na mbere na gũcokereria twĩna wa Njohi ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkorwo agĩtũhe mwĩhoko na mũno mũno agĩtwĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makĩrĩma mĩthabibũ. Agakiuga nĩ ihe nĩ ikereka rĩa Kenya gũkorwo makĩrĩma matunda marĩa makoragwo makĩingĩrio bũrũri-inĩ na mbeca nyingĩ mũno makĩria tondũ Ngai nĩ atũhete tĩri mũnoru. O maratũteithĩrĩria atĩa na nĩgetha mũgũnda ũcio wanyu ũtige gũikara ũguo kana makorwo magĩkũrĩmĩra na makorwo magĩkwenderia mburoti. No ngakũririkania andũ aitũ, mwanaigua mĩgũnda ĩkĩendio ngiri magana na mamirioni na mwene ng'ũndũ ĩyo agĩgũthereria ngoro agũrĩte kĩrĩa agũrĩte ndũngĩtĩkia tondũ mũthomi mũngĩ aikagia maitho kabere. Na nĩkĩo Shamba Land Agencies Limited marakũhe mweke wa kwĩgĩra ĩka ng'ima na ciringi 50,000 only kũrĩa mwena wa Malindi. Ĩka ĩmwe ũngĩgaya nĩ 50 by 100 nĩ inyanya. Andũ matongaga o ũguo. Offer nĩ ciringi 50,000 ĩka ng'ima na ĩrathira Saturday mweri 13 na noyo open day. Saturday mweri 13 na noyo open day. Na nĩguo arĩa othe magũrĩte Malindi magathiĩ kuona ĩka ciao na mĩgũnda yao. Deadline ya kwĩyandĩkithia nĩ mweri 8 April, na no ũkorwo ũkĩmacerera kũrĩa Ark Business Center second floor room number A12 kana Kamuru Kĩng'ori stage. Ũmacerere kũrĩa Ark Business Center second floor room number A12 kana kũrĩa Kamuru Kĩng'ori thitĩnji, ũthiĩ ũrie kũu gwa andũ maragĩkorwo makĩĩta Shamba Land Agency Limited. Thimũ ya kũmahũrĩra nĩgetha waranĩrie nao nĩ 0721 671 762, 0721 671 762 kana 0707 996 896. Nĩwandĩka 0707 996 896 na nĩgetha wĩgĩre kamweke ga kũgĩa mũgũnda ĩka na ciringi 50,000 kũrĩa mwena wa Malindi. Twĩna wa Njohi. Wa Njohi, andũ magĩa mĩgũnda ũrenda marĩme thabibũ, nĩ mũbango ũrĩkũ tũkĩrĩkĩrĩrie twatigĩrĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ndagateng'eranie na mũndũ, ateng'erie kĩroto gĩake, ambĩrĩrie harĩa arĩ, atige gũteng'erania na andũ arĩa mekũnene mambĩrĩirie. Mũndũ angĩteng'erania nawe rĩ, wambĩrĩirie kwendia properties 1995, ũngĩambia ndeng'eranie nawe ithe ndiahũma. Nĩũkũgwa. Nĩkĩ mũreka rĩu? Rĩu thutha wa gũthiũrũrũkanga nĩ ndacokire ngĩcoka thĩinĩ wa properties na tũkĩambĩrĩria kwendia buroti na tũkĩendia buroti. No hĩndĩ ĩmwe nyumĩte Malindi ndeyũririe kĩũria. Ndakuĩte andũ a Kayole Kona, nĩo twaumĩte gũtwara. Ndeyũririe andũ aya, mũndũ ũmwe akĩnjũria gũkũ mũndũ angĩkĩra atĩa, na ndokire ngĩũragia kĩũria kĩu nginya o harĩa twarĩire nyama gĩthĩria. Gũkũ mũndũ angĩkĩra atĩa? Ndeyũria kĩũria kĩu rĩ, ngĩona harĩ na nĩ tũrate resources citũ nyingĩ mũno. Na koguo hĩndĩ ĩyo ndaikara thĩ nĩ ndetire our board members na tũkĩambĩrĩria mũbango wa Canaan Estate Gated Farm arĩ mũbango wa gũcokanĩrĩria arĩmi. Canaan Estate Gated Farm nĩ cianyu? Ĩĩ. Nĩ mũbango ũcio wa Canaan Estate Gated Farm ti wa gwaka manyũmba, nĩ wa kũrĩma nĩ ũndũ wa gũcenjia value ya mũgũnda harĩa ũrĩ. Koguo tũkĩambĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Rumuruti. Nĩ nguonete seneta wa Rumuruti haha, Mr. Kinyua. Na tũkĩambĩrĩria kũrĩma mĩgũnda tondũ kũu mĩgũnda nĩ mĩnene mũno. Na nĩ ngwenda gũkũiyĩra thiri. Mĩgũnda ĩyo mĩnene mũno ĩngĩ yendithirio nĩ ya mũtigairĩ Njenga wa Karũme, koguo nĩ andũ aitũ a Central magũrĩte. Ĩngĩ yendetio nĩ ya Magũgũ mũtigairĩ, na ĩngĩ yendetio nĩ ya mũndũ gwĩtwo Kĩhĩka wa Kĩmani mũtigairĩ. Na mĩgũnda ĩyo yendetio nĩ ya andũ aitũ, koguo rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga ũrĩa magwĩkĩra mĩgũnda ĩyo makĩmĩtiga na guoya wa insecurity, tondũ wagũra mũgũnda we wathiĩ ũrĩ wika, your neighbor ũrĩa mwagũrire nake ndokĩte akanina mĩaka 20. Ũkona andũ mokĩte na ng'ombe ũgathama. Hĩndĩ ĩrĩa twacerire kuo, tondũ mũgũnda ndathiĩte kuonio, Ngai nĩ aheire rĩciria rĩa kwambĩrĩria Canaan Estate Gated Farm, ũrĩmi wa hamwe ta ũrĩa Israel mekaga, na nĩgetha mwendie thoko. Koguo ithuĩ tũtiendagia mũgũnda tũtara tũtakũrĩma, twendagia mũgũnda na ũkanjĩrĩria kũrĩmwo na nĩgetha tũrĩme thoko. Ta rĩu nĩ tũrarĩma mahũa, no hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩmaga rĩ, nĩ ndetirwo nĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Rũirũ, na kaĩ nĩkĩ mũtageragia kũrĩma thabibũ?" Na thabibũ thĩinĩ wa Kenya, kambuni iria ithondekaga juice na iria igũraga thabibũ kuma South Africa matũmagĩra birioni 4 plus o mweri makĩgũra thabibũ. Akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ wa agriculture, akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ wega mũno korwo no mũhote. Kwanjĩrĩria kũhanda thabibũ kũrĩa Rumuruti, tondũ nĩ kũndũ kũrĩ kariũa na nĩ ciendete mũndũ mũno kũndũ kũrĩ ũrugarĩ. Ona gũtuĩka thabibũ ndĩ kũndũ ĩtangĩkũra Kenya. Nĩguo. Rĩu rĩ, kiugo gĩkĩ arĩkia nakĩo atĩ thabibũ ndĩ kũndũ ĩtangĩkũra Kenya rĩ, ngĩona nĩ kĩaneneha mũno. Nĩguo. Koguo Ngai agĩtũteithia, akĩndeithia na ihenya mũno. O mwaka ũyũ tũkĩandĩka kĩama gĩtagwo Grape Farmers Association of Kenya, na tũkĩambĩrĩria wĩra wa gũthondeka mĩthabibũ, tũgĩtwara gwitũ Rumuruti nĩ tũhandĩte, na tũracoka tũrambĩrĩria gũthomithia arĩmi a mwena wa Central Province, nĩgetha mĩgũnda ĩno ĩtiganĩirio nĩ anake aitũ rĩ, mwanake nĩ angĩhandire kĩa kĩa 50 by 100 kĩiganagĩra mĩthabibũ 200. Na tũgacoka tũkarejista thabibũ icio, tũgakorwo twĩna data ĩyo, nĩgetha tũgĩthiĩ kwĩ distiller rĩ, arĩa tũ approachĩte rĩ, tũkamwe ithuĩ no tũhote mweri, tondũ igethagwo maita merĩ mwaka, kamwe ithuĩ no tũhote kũ produce thabibũ cigana ũũ. Koguo tũtarĩte nginya Wangeci mĩtĩ ĩrĩa aragũrire rĩ, nĩ ithuĩ tũkahota kũgĩra thabibũ ciake, na nĩgetha ahote tũhote gũtwarĩra distiller. Haya, reke Koguo tũingĩre- nginya mĩtĩ tũgakorwo nĩ ithuĩ twethete. Rĩu rĩ, niĩ mũranyenderia mũgũnda, mũgacoka mũkahanda thabibũ, mũkandĩhaga? Ĩĩ, tũrenda atĩrĩrĩ, kũrĩa Rumuruti rĩ, angĩkorwo Kenya Canals nĩ matũire marĩmĩte mananathi kuma 1901 rĩ, ona ithuĩ no tũhote kũrĩma thabibũ mũgũnda witũ wothe wa kũrĩa Rumuruti, tũkwenderie mũgũnda ũcio nĩ waku na title nĩ yaku, no kĩrĩa tũrekĩra ka gated rĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ community ĩmwe ĩrarĩma kĩndũ kĩmwe Oh, nĩ kĩerekeire ndanyita. thĩinĩ wa thoko. Nĩ ndanyita. Koguo wenda gwaka rĩ, nĩ tũrathondeka estate yaku, tũgakũhe kĩea kĩu, ona tũtiendagia kĩu, tũkũheaga kĩrĩ gĩa gũkuongerera wagũra ĩka 2.5 na ĩka 5, nĩgetha ndũgoke gũthũkia mũbango wa witũ wa kũrĩma. Cokera hau, cokera hau, atĩ ndagũra mũgũnda wa ĩka 2, Ĩka 2.5, mũkahe kĩea burĩ? Ĩ, kĩa nĩ burĩ, ndũgoke gũthũkia mũbango witũ wa ũrĩmi ũgĩtura nĩ ũrenda gwaka gathũno. Rĩu niĩ ingĩgũra ĩka 2 kũrĩa mũrendia, Ĩka kũrĩa 2.5. Rĩmuruti, Ĩĩ. ĩka 2.5, Wĩna kĩa mũthenya oro mũkũhe ũcio. kĩea burĩ? Ĩĩ, Kĩea burĩ. kĩigana atĩa? Kĩa tũrakũnengera kĩa 50 by 100 na kĩna title yakĩo itaranĩirio harĩ thogora ũrĩa Rĩu rĩ, tũgũkwendageria. niĩ ndĩikaraga harĩa ngona mũkĩrĩma thabibũ mũgũnda wakwa haha? Ĩĩ, na ikahĩtũka goro hau, ona ũgathiĩ gwĩcerera ũkakĩrĩa tũnini. Haya, mwĩna kũ na kũ, nĩ kũ na kũ mũrarĩma? Tũrĩmĩte oro mwena wa Rumuruti, tondũ mũgarũra igĩrĩ ndangagĩa ĩmwe gũcura. Koguo tuonire twambe tũrũmie Rumuruti, tondũ mĩgũnda nĩ mĩingĩ na nĩ mĩnene kuo, na target itũ yarĩ nene mũno, tondũ twendaga kuoya mũgũnda wa ĩka 12,000, no tũkĩona tũtihota gũkinya kũu, tondũ kũrĩma nĩ kũrĩ challenges. Koguo tũkoretwo tũkĩrĩma mũgũnda wa ĩka ta 230. Thabibũ? Thabibũ tũtihandĩte guothe, twĩna mahũa rĩu mekuo. Mahũa already nĩmo, tondũ thabibũ nĩ long term. Na tondũ nĩ long term, igũthiĩ mwaka 1.5 rĩ, tũtihande mahũa Wangeci kamũgũnda gake arĩagĩre. Nĩ tũrahandĩte nginya mĩciri. Haya, mwanengera ĩka icio na nuthu nĩgetha mũhe yakwa ndĩroragĩre ũrĩa mũreka harĩa mũkĩheaga mbeca ciakwa rĩ, mũrahe mbeca cigana atĩa? Mathabu marĩa twĩkĩte gatagatĩ ga thabibũ na mahũa rĩ, ĩka ĩyo ndĩngĩaga gũtigĩria 40,000 ĩyo o kĩmera nginya 40. Ĩĩ. Na imera nĩ cigana? Nĩ 2 he mwaka. Koguo nĩ ngiri cigana mwaka? Mwaka nĩ ta nĩ tuge nĩ ta 100,000 hau. 100,000? Ĩĩ. Niĩ ngeka nyũmba yakwa mũkanengera 100,000? Ĩĩ. Ĩ mwaga kũnengera? Gũtirĩ ũndũ ũtarona ũrĩa ũrekĩka kuo, you are much involved. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ kwandĩkanĩra? Ĩĩ. Okay, haya. Nĩ ũgũkorwo twĩna agreement ya mũrĩmi. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Wanjohi ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũrĩmĩra arĩmi na mũno mũno thabibũ na mahũa kũrĩa mwena wa Rĩmuruti. Na kĩrĩa ndanyita mũno makĩria, mbere ya gũtwĩra kũrĩa aumĩte na kũmĩrĩria kũrĩa omĩrĩirie, endetie property kwa mĩaka mĩingĩ mũno makĩria, nĩ kũmĩrĩria na kwaga gũteng'erania na iroto cia andũ. Ũgũteng'erania na kĩroto kĩa mũndũ ũgacokoroka. No mũno mũno kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩrĩrĩ, wagũra mũgũnda wa ĩka 2.5, magakũhe, magakuongerera kĩea burĩ hatarĩ marĩhi. Nĩ tiguo? Haya, ndĩrenda ũkorwo ndiũĩ kana kwĩna SMS kana ũhũre thimũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩoya, na nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩrĩa ũrenda gũkorwo ũgĩcokerio, na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũrĩmi ũyũ. Twetereire thimũ rĩ, mũrenda ũkorwo ũgĩthiĩ kahinda kaigana atĩa? Ũrĩmi wa thabibũ no ũthiĩ mĩaka yothe, tondũ thabibũ ĩrĩ ĩhandagwo Israel, South Africa, ona Tanzania nĩ maranjĩrĩirie, no mũno mũno Kenya tũtirĩ twahota gũkorwo tũkĩrĩma thabibũ, na nĩkĩo tũragĩire na kĩama gĩa kũhota kwenderia nginya kaũntĩ cia Central Province, tondũ mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ makoragwo Nairobi rĩ, nĩ maratiganĩria mĩgũnda nĩ gũkorwo ndĩrĩ na umithio. Na ũngĩhanda kĩea kĩa 50 by 100 nĩ mĩtĩ 200, na ũngĩtara mĩtĩ 200, o mũthabibũ ũkũrutĩre kiro 15, ũcoke ũtare tũgũkũgũra na 100 rĩ, nĩ mbeca njega harĩ mĩtĩ 200, tondũ nĩ hakuhĩ 600,000. Haya, twetereire thimũ, ngorwo ngĩthoma SMS igĩrĩ kana ithatũ arĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩandĩka. Ngona mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa ndicũ, ona niĩ ndiũĩ gũkirĩrĩria harĩa nyumaga. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩmomĩrĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo Ali Ngima agakiuga atĩrĩrĩ, wa ũgatuĩka ikanga, Jehova agĩkũrathima ũkĩgĩa your own car. Nĩ ma wĩra nĩ wĩra, but just love your job. Ũrĩa Wangeci ũtwĩraga ndũkaneire na no tũgũtonga, ũcio nĩma, ũcio nĩwe Jehova. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ali Ngima. Mũndũ ũgwĩtwo Virginia Kang'ong'a akiuga atĩrĩrĩ, egũkorwo agĩka atĩa? Agakiuga Kiambu Water and Sewerage Company me present mũno na nĩ marathikĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Tina James, "I love my God my way." Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tina James. Na mũndũ ũgwĩtwo kĩ, mũndũ ũgwĩtwo Esther Thathi, nĩ thengiũ mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Kamau akiuga atĩrĩrĩ, twĩre tũkũmuona atĩa na nĩgetha ngorwo ngĩgwatĩra ona niĩ kĩea gĩakwa na mũgũnda wakwa. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, muonekaga kũ, bwana wa Njohi? Okay, ofici citũ itirĩ haraihu, irĩ o haha Ambank House, niho tũkoragwo 12th floor. Ambank inyitanĩte na Anniversary Towers gũkũ wa ithurano. Woka 12th floor nĩ ũgũtũkora, na nĩ tũrĩ ofici ĩngĩ kũrĩa Naikuru, nyũmba ĩtagwo Prime Plaza, first floor, room 102, na woria gwa Canaan Estate no kuonio kuonio. Na mũndũ ũrenda kũgũra mĩthabibũ twĩnayo, mbura ĩtanaura, nĩ oke haha eyandĩkithie, tũkũmũbundithia nginya ũrĩa akũrĩma, na nĩ tũrĩmĩroraga nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgaciara. So koguo andũ aya ethĩ, mũndũ nĩ atige gũtiganĩria mũgũnda mũciĩ. Nĩguo ingĩmera nĩ moke, twĩna mwarimũ mwega mũno ũgwĩtwo Mĩrĩ, agũka nginya mũgũnda kũrora mĩthabibũ ĩyo. Na ũcio arakĩenda kũgũra mũgũnda tũmũhe kĩa, nĩ oke twambe tũthiĩ one ũrĩa tũreka, one mahũa tũrĩmĩte, acoke akore kwĩna thabibũ tũrahanda, tondũ nĩ tũkwenda mũndũ andũ magĩe na value ya mũgũnda. Angĩkorwo kĩa no gĩgũtigĩrie 150,000 rĩ, ĩ tũngĩhanda ĩka ĩmwe, tũratarĩte tũkona no tuonage 1.2. Koguo mũndũ ũcio mĩgũnda tũngĩmĩhe value, tũtingĩkahũta bũrũri ũyũ. Thengiũ mũno. Thank you. Thengiũ mũno. Na ndiũĩ kana kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩenda kũmũnyitanĩra na inyuĩ na namba? Ĩ, angĩenda, mũndũ ũngĩenda kũnyita na namba yakwa nĩ 0700 00 822. Ũngĩnjaga nayo, ũhũre 0722 40 440 105. Thengiũ mũno, bwana wa Njohi, nĩ ũndũ wa gũka. Ngaigua Thank muoyo you. kũrathime. Amen. Na nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na Thank kũmenye you. kutuonithia ona makanga no magĩe ngari ciao angĩkorwo nĩ mekwenda wĩra ũcio na Ndakaneire. matige gũteng'erania. Ũnageithia mũtumia waku. Nĩ ndageithia mũtumia wakwa Mĩrĩ wa Ndia wa Njohi. E Mbagathi nĩ kwarutaga wĩra. Na nĩ ndĩragĩcia nĩ arakĩrora, na nĩ ndageithia arĩa othe tũrutaga wĩra nao, na customer aitũ, investor arĩa tũkoretwo nao. Nĩ ingĩenda kũmomĩrĩria tondũ nĩ tũkiragĩrĩria nginya riũa rĩarĩte, na tũka understandana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wangeci atwĩraga nĩ tũgũtonga, na In nĩ Jesus' tũgũtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkũrĩma thabibũ na mahũa tũtonge. Amen, amen. Thank you mũno, bwana wa Njohi, rĩngĩ. Amen. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Ikara thĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you. Tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa Njohi na nginya andũ arĩa angĩ mokaga gũtũmĩrĩria, na tũgakĩmenya atĩ no tũkorwo tũkĩgwatĩra ũtonga, na ndĩmwĩraga no tũgũtonga in Jesus name. Ndũkaneire na ndũkanemene, na wende wĩra waku, wĩtĩagĩre hau, na ũtige kuonaga atĩ ũcio ti wĩra. Ũcio nĩguo Ngai akũrathimĩire, na nĩguo kũrehe ũira wa maũndũ marĩa manene megũka, tondũ wĩ mwana wa mũthamaki. Tuone ithekania, na nĩgetha tũkĩrũke ikereka rĩu rĩngĩ rĩa social media. Yes, Chantel? Mom! Oh, Wow. I'm going out. You look amazing. Aw. What's Mr. Jomo